Akinjira riu August mweri 10 wa ukanekora na ni uriri ningamenya hoya Ngai ngiona taro jokes ciake no athie ringi ta kamucemanio ngari to cina katini ri agucia katini mbugiru nja wonero gukihana ri kaigwa ni wakoma ni mukiru coki katini cio kiyuri kari kutwatwa ndagika ndire mwathi agire riu ngigwa ni he kindu kiauma akinjira nona ni gatungi muria gatu akinjira kana ndi gaku hindi yothe ngurehagira rugano kana kiria giothe ngurehagira guku kwa Jahu Galaxies ngurehagira kiri urutani ona ringi we ringi utuike uteithio kuri mundu uria uroka guku kwiitura kana gutuika uteithio kuri we umuthi mwiroreri twina rugano rwa mwanya muno muno ta imagine kana ka miaka 13 gakuite ihu na gatiramenya gagathi nginya labor ward kugia mwana karigagwo niki karaigwa ruo karigagwo niki kiu karerwo ati gapush ta imagine gakagia kana gakerwo kana gaka ni gakuga kaugaca gakatura karegete igekurira kana kau atia twina rugano ruhana uguo gagacoka kana kau gakamena arume ihinda ria miaka 13 no mundu ria gagacoka ningi mahikanie ri agatuika mundu mwi murahu urahura mwana ucio bara agacoka ru makaigwa matingeikarania rugano rurito rugama oro hau mwiroreri na witikire gucia rugano ruru ni njitagwo Pastor Njeru Thiga. Yes, mwiroreri ndwakiona ati tukire na mugeni wa gutika muno muthenya wa umuthi na nura ura tukoretwo tukiga kwiiturura ri tareke uigwe umuthi twina thayu gikeno na pia ngatho na kuma kuri mugeni witu mwathani akumio Jesu amen karibu sana thank you muno na nidacokia ngatho ni gukorwo njikarire gite iki njikarire wow ndwakiona guku kwa Njeru Thiga ndona karibu sana riu mundu ria niwe tukwamba kunyita ugeni nigetha tukorwo riu tugiteithania nie nawe kana tukiaraniria riu turi othe twi mundu ria wi haria ri niwe ukumunyita ugeni wambe umwire maritwa maku hamaritwa makwa njitagwo Jacinta Nyambura aka Kanyabuka mam ndi muhonoku ni nyenda Jesu nyundu wa kuhonokia na to uguo tu ningenaga ni kumenya akuire mutharabaini nyundu wa mehia makwa nyundu uguo ngituo muthingu na ndina ngatho ni gukorwo ndi guku kwa Jahu TV jikarire giteke jikarire ndiroya tari kawaida ni ndiracokeria Ngai ngatho na thengio ni kunikaribisha guku amen karibu sana na nitukenete niwe ona ni tondu wa gugiuka riu ri Kanyamburi tareke tukamenya kaumite ku Kanyabu kaimite Muranga guciarirwo ku no ndikirereirwo Mwiki tondu makeni mama nderete ya single mom uguo ndereirwo Mwiki no guciarwo ndigiciaritwo Muranga after that tugiuka ru hera ndokire kwimenyera ri kwi sister yakwa mwari na kumucie na my brother arafu gwa cucu tikunene muno na ruku kwa baba runa ndathia gucerera cucu ndathi gwe cucu ri ni nguthie kugeithia ya ogacagacaini yo ngiona health school na yari ya Muslim no dio meaning ya Muslim niki nie ni ndendete gwikira ngugu mekira makihumbikania mutwe rira ndathie uguo ringira baba thukuru ino riko tangindwara cukuru ino atondu yari secondary akinjira no basi no ukire wikire class 8 guku nigetha ukiingira form 1 ri nguingirie yo na ndathi nyanyamukirire na wendo na aki yani ndionire hena gap ya nie nake tondu wa mbere mami ithu agiturera ri ndaimite atuonetie uru wa baba kana gutwira mutikanathie kugeithia baba wanyu tondu no agitumire ndimumenye koroda nyonire ndingiamenyire uguo hau ni ngena tondu ndaimire atwirite uru wa baba kana mekanire kana atia riu ndathie nyakinjirire thiuke wikire class 8 guku ngagutwara cukuru iyo ngithingira mami cukuru ya ABCD ndirenda thie ngikare mucie nigetha baba ndware cukuru iyo hau niho ndathire kundi class 7 igiuka nigetha ru nyingire
class 8 nigetha riu njikire ku KCP. Riu kuma hau ni uguthoma? Riu kuma hau ni ka class 8 na ndikie riu ngiuka okay baba itu ni anyua njohi na rimwe ainukaga weekend no rimwe nya kunywa njohi akanegena ku na rimwe nya gutumirithia. Muthenya umwe nyokire ndari class 8 ngira form 1 no ndiathire cukuru iyo anjirite o ndaingira form 1 ri ndina 13 years ndaingira 13 years ayuka gitumирithia my brother ndari ku sister my sister ndari ku atumirithia ri nie ndaimira ngitire mwanake twacemania nake ari friend ya brother yakwa so ndamuita my brother akijira uguo ni tuthie arafu gitu kwari ngui muno unuona mundu kuingira ku kwari thina akijira ni tuthie gwitu na ni matondu ndakimuwiri ni tugigithie twathie ri mwanake twakinya hari kireheire tukiria nyacokira kingaruruka uria ni ndamuita brother yakwa ri tigo gwathire na akinyita kia hinya hau na hau ri ni kenjuge ndimenyaga uria gwathire tondu ni ndaigua andu makiuga ndungigia nda na muthenya wa mbere na period rimwe ni ciuraga so ni riu ni ndu kiundu kira kihanikire ri I thought period yo yaima ri bleeding yo ri nikio itaonaga thiko ici I didn't share with anybody ndakirire ki no ruo ruingirwa ngoro na kugirika kuingi no ndiaceire na ukana u gicoka muci angianegenire kiroko mucokeri ndena ru na gicoka muci no ndiacokire kuri ndathira kwi mami ndathie ri ngikaikara gicoka cukuru nie ndakwa ndimire onekete ona hanini ona mundu wahanaga tareciririe ni cucu no ruto mami matiramenya to ndathia rimwe gucucu ndendete cucu itu muno matimire mamenyete ura kurathi na mbere cucu niwe yerite mami nyamburo uguo ndiramwona riesa mami akimwira ndakiharu ndona ena kasoro matiatindanire makiuga ninge hota kumuria na korwo tiguo tondu nduri ni chance yothe ungiaugire ndagithire uguo ni ngikinya hindi cia kuheo mwana ngithie thibitari ndatwarirwo ni cukuru ndatwarwo ri ngikora atumia auru mena nda ikirigo ni ndareo ndambire kuigua karugo ngiciria ni kiria kirenda ku ni piro cirenda kuma ni kiu ndaigua karugo kau ndathimo ndagitari makimera utwarai maternity ndakora atumia acio mena nda ngirigwa atiriri ni ndareo haha niki na ni ndikihana taya ni ngihithana na hau thutha marikirio he dress kuotete hau ndagitari umeuka akijia kasichana ukire uko na baika kumutwa ingiangi na kitu ni ndiamucokeirie acio marikirio riru ngitwo na magita ndagitari ingi ciari ndagitari 3 ngingira ndaingira ruku karumu kau ga uthimirwo niguo hokire ndagitari wari munene muthuri ekirite ma gloves akijira rukaruo no karanene hano ni ndiramenya ni ruo ndirecireria ni ruo rwaki akijira haibe gatanda kari hau ngimwira ndingihota ni ndiraigua ruo akinyitirira akihaibia ngimuria ndagitari urenda gwika atia akijera ndaguguthima ngimuria wikie gukugwa kunu gwi kunene tondu ari muthuri munene magitheka akijira sawa na ndu kuigua so ni akenyi makindeithia njuga mari ndagitari ega hindi no ugire wari no kurwa miaka igana 13 ngikihaibio gatanda-ini ndimenya na giora mekire ni ndaiguire ni mai mauma ruo rukinene hapiru makiuga madware ru kure gwa kuherwo ciana ugu ndugwiciria nginya ni mai make asa no ndai tondu na manarie ni ndiracikanisha ruda how dai mari ngirujikira slippers ngirujikira slippers ndigwikira ndaigo ruo ndingihota gwikira kijira sa ikira tondu gukwina giko muno handu haguthi wikinyangaga ngigikira tari na tukigithie ku twakinya rukuwe no ruguru no atumia maraiga mbungari na nijeterire kuga mbutao ngihaibio kagatanda kare hurume kunyitirira wega ngahaiba magitanda gitari munene ndagitari ucio mokaru me hau mandigise maikarite hau ri ruo le mera mundu apushi ni ruo rugithira ngimena ruo ni rwathira kinjira ngimara fuki gurugari ngimone ndirigwa taige kwira guku nisaidie na maji kije gugutunywa go mai ngimani mwako mai ni ngukua mai manga mekira undu ni mathe sina straw ni mo ndanyuaga ndanyua ngigo kiurugari ni giathira
rujikarete ngigwa ru karuo ni goka mai maya ma drip gwiciria ni mo mau tondu mai na kinyamu kia drip no ni mo mathecire na stururu ni mo ndanyuaga runga hungo meire katanda nyua magikuhe kana we ni mahe gacagacainio iyo ri ngigwa ruo ni rwakinjerwo na wigwa ruo njari ndagitari mwega muno anjiraga tu cooperate wega we ruo rwathira unjire tukambia story kwanyu ni kumite kutwaragia kwira niki kina akajuria ana ndarajira undu cia akajuria cukuru uhana atia cukuru ugacoka ri mwene waigite hau kairi twiga ndukuina disco ugie mwana ni ndia mucokeirie ruo ru rwoka ri niguo ru anjirire riu turenda guthondekera mwana njira ahote kuma ni ndagitari mwana uri kura muthondekera njira ku akiona ru tutirashikanisha nake ru makiambia kwaraniria nacio niguo ndagitari umwe wambite kuma oka ingirite ri ngigwa oria ni kairitu karia akirwa satiko wakagatire ni mandu maingi he mutumia waigite muno ku ndagika ndiure megwathi agire ru ni ngigwa ni he kindu kiauma akinjira nona ni gatungi muria gatu akinjira kana ndi gaku akinjira nona ni kairitu kana ni kahingi mwana ni ndirona ndonete kamukonyo ndauma ni kahi akinjira sarora wega ikimwandona ni kairitu aya gagitwara kuria gatwaragwo makindikiria na niru gikiherio hau gitwarwo kuria ndatwarirwo mami ahurirwo thimu akirwo nyambure thibitari thibitari akiorio niki ekire akirwo hi ni murwaru ku nderirwo niku erirwo ukamwana thibitari gukari mimyo kuingira maternity ambiririe kurira hau agikingira munyakani makorire uhetwo mwana na magikora njuge ndiari na guru gacagacaine iyo riu ri ndahe mwana riu ndaima kuria ndaka kuko undu muka gweterera ugituika ndikuinuka muthenya ucio mainuke nyehe tata ahurire thimu akimwira ni ndamaka ndairo nyambure thibitari he tata mokire nake tondu ikaraga hakuhi na aikara Murang'a uyu ngi atinya amwirire nyambura manyara hiro amwirire kaba guciara ihi no ikihiru gitinde gakurehera mwana uyu yani uguthite handu na maithori ri handu akuholdina uria wathi na ruathi be akukwira na kaba guciara ihi una guti ciengi mungi cia nake okay story ru gikinya uguo na ngikigia mwana ndaimari ndathire kwi mami na ngithigikara na mwana wakwa no dia accepted ni wakwa ni kurigwo aumireko aimako at my age no nigenagira Ngai ni mami kundira thini wa nyumba Ngai to no ndahoya Ngai ngera Ngai ni ndendete ciana muno no ruo ni nyambite kwaga kumu accept no igwa ndirero ni wakwa to na kuongithia kaingi mami makoragwo hau ngigikara na ngirera mwana na ngahoya muno Ngai ahe wendo Ngai nyaheire tatariria hau ndirageria kuria hakiri ciaku hindi iyo ni ukumenya mwana aumireko hakiri ciaku igana ta thaa ndute ihiga nona ndute ihiga ore rimwe ikaraga egakira ndira sense ni na gukukana na gukukana na guku ni to ni urona no bas no nduramenya situation iria irathi na mbere no ru nda maminya jarageria kajitira counseling pastor kura twathia kanitha makijariria kuiganira ona mami hindi ariraga nyahurire pastor wao na akimwira ni kiundu kira kirathi na mbere akimwira acanduka make kwi atumia ingi tha ici mena maundu manene muno marahoya Ngai amahe ciana na matiri we ucia muhe aigana uguo niki uguo mati matha maria magutetia Ngai kana kumuria kana kurora andu mekuga atia we accept uria kuri njuge Ngai ni mwega maminya acceptire na kini hold with care na tuikara muturire mwega na kunjaragiria kaingi uguo nani ngiuka handu haikinya na ngitikira mwana wakwa ndirakirio uguo after like one year icoka cukuru na ngigithoma ndathomire nginya form 3 kana riu nona hara ndagia kawendo ka mwana wakwa nderete ciana ici ngiru ndagia ndamenya uni wakwa na ngimu accept wega biu arwara de form 3 ri ni ngiona ndigutiga mwana wakwa murwaru thi cukuru ndathindikiro ndiranyita ngira mami ni ndiguthie cukuru ringi kotangindwara kosi ya njwiri tondu na ndathi kuria ni ndikiro ndiracika hakiri ra guthoma o mwana mnya ikijira hatina thina ni kindora kosi ya njwiri na mutorjo tugithina mbere unjirie hindi muraikara mwiki hindi turi mwiki ni tugithie ugu tugithama mwiki tugithie kibo tugithamira kumenya githia kihingura nduka
na tukiambia gwikara kuu okay kumwe ndirathie nikithondekete ngunya niputite short twakinya room kibori mami mamia kiga nduka time ndukage na okay mamia kiga nduka aiga nduka ri kaingire mu njai koragwo hau na ndirathie njwire-ini he mwanake wokaga kugura hau nduka-ini arafu okay nyambe njoke thutha ni ndagia mwana ri ni ndokire kumena arume okay I'm sorry to say that no nitukwaria na twaranirie but when yakinya ni ha relationship ri ni ngehe curi ona mundu akarigwo hi turaragia na Nyambura wega rikaguthiri atia no if you are my friend ni tugwikara wega muno no hakinya ni wekira handu tuguthi biodia hau aratari ni ngeherera na ngaigua ndakumena piu ona ngehera piu stories yongarikia ngikara ugu ginya hakuhi almost 13 years itari ndeciria uhoro wa guko no ngiendu na mundu tondu kurigwo mundu uyu ri no areke tuige uhoro uyu wi open ni undu wa mundu uri urerorera niguo ndiraigua ta ugire atiriri okay semania na muthuri uri ari hindi ya mwakomire nake ni ta ari yani hindi ya kunyitire kia hinya ni tawe wari wa mbere tondu ni ugire ni wa bleed weciririe thakame yo ni period na ugiciria ni ya kuma hau ndiki ya tiga kura riu to ni undu weno tondu kire okana kanini kuma hindi yo ningi watura umenete arume ndukwenda na mundurume ungi guti mundurume ungi ukugeria riu kuga ni mukugia ndugu akinya hau andu ni tukwaraniria and point blank ndwakomire na mundurume ungi ni tugwikara rata no hakinya ni he ukinya tukugia ndugu ri ngeherera ngehe cuguri ginya area tuikaraga kibo no igwa mundu akijuri weri betagirira muraika kana nikiwetagirira we mwanake mu hau ari best yakwa muno nyeni ngagaithona andu ingi moi twindu gutondu ngiumira githie nduka ukanyuma arie na ngicoka njeterere tucokanie ajirite Nyambura muthenya umwe ri ni ngenda kuona nuyu ugakorwo niwe waku arafu die nyakinya akanjira hau niho nibsiere ruka ingi githagia 6 ti hoire tu maraimira kana andu marakiumira mathira hacia weekend ndie thina sarari na njira nyinyinukite otoka nfania nake tondu na busiri ukaje na winukanagia na nguku nduikareta ile twerika riaku urainuka tha icio thieko ngamwana mundu na muturire wake aikorwo githakia ni hindi gia kinya gia kumira ri na ni gia kwenda rikia ni gia kuinuka ri ndureke mundu ikare na njira iria guikara nayo manake ucio nginya he muthenya umwe njirite Nyambura ni undegaga niki ona nyoka hau nduka-ini akaringa jokes na mami akamuria Nyambura niki thori Nyambura niki andegagira na ndikire mwanake muru mami akamwira ithi ndari ha mukwa uri mungeringa tari jokes yo uguo muthenya umwe nyangorira hau nduka-ini akinjira Nyambura uturite gwirite twendane ukarega nona mweri ajete ku August mweri 10 wa ukane korana ni uriri ningamenya ho ya Ngai tondu ajaririe ngamwenya akoni urenda ritamba urie Ngai kana nigugwitikira akinjira ru August mweri 10 wa ukane korana ni uriri ningamenya ho ya Ngai ngiona taro jokes cia keno athie ringi ita kamucemanio ngiuria ngania ajira atia na tondu nyonekanaga nyendete tuiritu uguo na nyauka kairitu nduka-ini ge kugura mandathi meria kaiga muhemana ngakimuohera tondu ne ukiriha ngira mucemanio ngiuria ngania ajira atia kwanja nahe mweri icio ni kwe gukorwo athiete na ni rugira Ngai wako baba ni njui ndukomaga na we ni gutwaranaga na nie kiugwa gweta ri na tondu we nduconorithagie wothe ukwihokete ri ndukareke njonoke na ndukareke umenye ndaconoka no guconoka tondu aiganie kumenya Ngai wakwa uria hoyaga eko na ngira mami okay de mundu ciaga stories yakwa nyingi na mi ndiri arata uguo ati uria mundu akoragwo na arata kana ati gwitu ni mundu nyarehaga aca ni tukurite tuwi gutiri mucera ni ngaruira murathi na ukanitha no mucera ni wa kuingira na uguo muno ndiendaga arafu ni nyonaga uria tigari murata bitu ri gacira kau ndagerire ndingiagereire hieterera no oka nduka-ini ngera Ngai no anyoka ndukareke kiria arabangite gikinyanire ngiarahura matawa makwa ma kiroho na ngiaria na Ngai wakwa ngimira baba ndwirira August yakinya ri manake ucio ndiamuonire thiku ithatu mweri 10 anjirite aukire ya kana oka ngimuria kariki mutheni mweri cigana akainama ngimwe ndagwetereire mweri 10 iria wakitwa akinjirite ni nyugo nyugo kangimwira riu nyumenya riri
Ngai uria hoyaga ndakomaga kayore na wenda wega ta wingiranie nake umenye niki giki gitumaga ndimwihoke uguo wingiranie nake wona tokonya gukuhenie akijira ino nyende kumumenya na kumahwa kiamba kirenga story no no egucoka oke no runa hau ni ndacoca karia Ngai wakwa ngata tondu nyahotanira uria gubangite tondu gutire ndi mundu angikwira mwerina twakorwo nawe hana ateno ndu ekira abanga ucio githira riu nyokaga rimwe kona twasemania kanjira kana ringi akora wikite gatopu ringi hau gatahumbirite muno akwira Nyambura kotangireka njigirire guoko hau we nguhe ngiri ngamuri una waigirira guoko we rucio wende kuigirira rucio thindemanie no ngiahe ngiri oigirire mwe kuigirira nyigana uria gokaga akoraki agakora muigirire moko mugithukangia uguo rireke haikari o uguo we rorero uguo wona hahana hindi ngigakinya ni weri no igakinyanira tugitura uguo na mwanake uguo okay riu hau nduka-ini he mwanake wokaga kugura no mwanake ucio ari just a friend na nitwagithire gutuka ndatigera hau tondu no tugucoka ho hau he mwanake ucio riu wokaga kugura nduka-ini uhoro ucio giko githira uguo na tugithama riu ku Kimbo tugithie Toro twathie Toro ri ni nguko uguo maminye ukahe mutumia makoro nake kiama muiritu wa Kenya twaranaga nja kwari hagwo 120 mami akigari juchini akindihira na hindi gikinya ni gugituka ni nguthie no ndambite ngoitherio passport aya moyagira mundu passport ma cia bure magakwa ni megutwara wira nja na makoma makenda gutwara mundu wira wa nyumba ni wira wa nyumba ni ndingihota guthi kurutana ku ndiani ndingihota guthi kuruta wira wa nyumba riu passport yakwa niyo etwo tene na igikinya handu nginya kihana tayora na ngicoka kuria kuoya ringi ndacoka kuoya ringi ngirwo we passport ura uga ane kura yurite to system twarora ari we akinyonia bisa kija we githeti wo ngemura nini akijira ugu passport yaku iguku ngiki coka office ira twathiete ngemoria passport yaku makijira no nginya ndihe nigetha man to nona ru hindi manjoithirie friend aregire guthi na nigetha gitumi kia ndihe guthi njugaga no Ngai guka witu ri guka itu akuire ta ira umuthi ngihurirwo thimu ngirwo turakwenda airport rucio tha 2 ngimena ni ndingihota guthie gukanyara pasira ina ndingihota gutiga mami uguo akinjuria muturire ni waku kana waku ka wanyu nditio tuthie airport ugathondekera muturire waku na kou ngionana ni ura mami hana ndingihota kumutiga uguo so ndiathire riu acio nyara meraga andu maratwara na buri riu hau hagithira uguo ndiathire riu mami niguo kire mutumia ucio murata wa meko kiama muritu wa Kenya twaranaga nja akiriha ucio 120 na gwituika preparation twambiriria na nituguthie na ruto thiaga ofisi ura magicemanagia kama kawaida riu nie kuni kundacemania na iretu amwe ura ru mwarangagia na mundu ni turathie kamboni imwe uguo na tugibanga riu no kuria mukirana nake turi arata uguo ntocemania na muritu mukura ini yukate ngatengerete akiro nyandu we umechelewa ngimwira ujachelewa mimi Mungu wako hepanga raini jana wewe nyona kwamba umechelewa we fanga raini ta yangi akijaki umenisaidia ni ngwendaga gucoka tondu ari mujaru tondu ya othe maja ndacererwo ngimwira we fanga raini ona ko ndina maratathi mamwe wakinya hara ni megukwirira o tia gwitikia ura marakwira yani muritu ari na kiherehere uguo kwarangia muno na tutitindanire ucio githiro uguo twambiru preparation twathie ri riu ndagaine mwikarania na ura mwinake ni ndiari murata no ruwa twasemania na uku no nona deep ni agiri mwe macemanagia na kuja ni mwaine ngerana riu tukerana riu no tuikarania nake riu kura tuguthi turecia tuguthi hamwe kura tuguthi tuikarage utuhoyanagire tuikarage ubasi uguo twakinya airport ri twashuka ri gugituika uria mugwiciritie tiguo kuri muraroro na maritwa we nawe mwena uyu we nawe mwena uria mukwaritie nake muguthi kimweri kona nyeherera ngira Ngai na tondu we no urabangire mibango eno yothe ndikurora mundu ringi ndamurora na ndigwikirite hope niwe turathie nake ningi nake nyathie ndikurora ringi riu njagurira arata ari ukwenda thie nao we niwe undongorire niwe undutire kuria undutire na wandehe uguo we no gutwarana na ndikuria wothe ngukorwo ngithie tugikingira ngari twaingira ngari riu toima airport twaingira ngari yakura turatwarwo ri riu hau niho mundu ambiriirie guoya ngari to sina kate-ini ri agucia kate-ini humbuje riu nja wonero gukihana i ukaigua ni wakomani mukeru coki kate-ini icio tukiyuria kari kutwatwara guku kate-ini twero tucokie kana manecia tutikana menya gucoka nikio twathie guitero na guku nikio twathie nikio turero tucokie kate-ini no ndari na Ngai wako ngamwira Ngai ndunginduta gwitu njuke ngwire guku uguo hau ndina guarantee tu ninge riu ha ngari tutiamenyana na uyu twinake hara tuikarania
tukerana tuguthie tuikarania nawe uguo twakinya riu ninge kuma ngari ri uria twarikanĩtie agĩtwo mũretwo na kũrorwo na mũthio we nawe umai ngiuga nake nĩathie rĩu baba take control of me ndikwĩrorera rĩngĩ ona ndikwenda kuga ũtũikarania kana nĩ tũikara nake ndikwenda no he mũirĩtu ũmwe hau arĩ mũnene ndirerĩte Ngai ũrĩa ona harĩ itaya cagũrora ndikwenda gũthiĩ nake arabu aragia gĩcautaga twakinya rĩu na ithuĩ harĩa twakinyire rĩ tũkĩrwo tume ngĩrwo we na mũhiki ũcio akiuma ngĩra Ngai githĩ ndigũkwĩrĩte ũrĩa ndiramwenda na nĩ nderwo nyume nero ime ndagĩka ũyũ ngĩigua acoke akĩrwo haime ũngĩ twĩtigwo tũrĩ atatũ rĩu ũcio tũgĩtigwo hau thĩ kĩ building kĩarĩ na floor igĩrĩ ngĩra mwathani basi gũkũ nĩ twarehwo midi kĩfloti gĩkĩ gĩothe nĩ ithuĩ twĩkũmũthaga tondũ mũimio tarĩ mũciĩ wa mũndũ ngari ĩgĩthiĩ campus wakwa ũkagĩtwoya agĩtũteithia kwambatia akĩndeithia kwambatia bagi rĩu twambatĩte stairs rĩ ngĩona mũirĩtu ũmwe warĩ mũhĩu ha mũgongo ngiuga basi rĩu acindĩtwo na bathi na nĩ twakinya no nderaga Ngai niĩ nĩ njũĩ ndũngĩnduta gwitũ njuke gũkwĩra gũkũ ũguo karima gothe gũkorwo ngĩingĩra kana hana ndĩrakinyithia magũrũ ndĩrathiĩ nawe na tũgĩkĩingĩra twaingĩra rĩu tũkĩrwo aya makĩnjĩra Jacinta matũhũtĩte rĩu twarĩra atatũ ithuĩ niĩ na Mũgĩkũyũ ũmwe na Mũnjaruo akĩnjĩra tũkũrĩa kĩ ngĩmwĩra mũtiĩri ũcio we aria we nĩguo kũhota kwaria nake ngĩmũria nĩkĩ inyuĩ mũtiarie akĩnjĩra ithuĩ tũtigũkĩaria tũgĩikare ũguo ngĩmũbuata ngĩmwĩra tũtirĩte kĩndũ kana kwĩna irio no tũtiũĩ kana mũndũ kũu nĩ kwĩrugĩra arerugĩra ithuĩ tũĩ kũrĩa twarehwo rĩngĩ nĩ tũgwetereirwo agĩtwĩra mũtirĩte tukĩmwĩra agĩtũhe indomie ciake na agĩtonia riko na agĩtonia tũgwakia riko rĩu na agĩcoka agĩthiĩ toro twarĩkia ruru mwĩra before athiĩte rĩ ruru twatwarwo rumu rĩu atũtwarire hau ruru ngonaga mũirĩtu ũcio tũkĩambata agĩtwĩra rumu ĩno nĩyo yanyu arĩ na tanda 5 no ũmũthĩ rĩ mũtikahinge mũrango tondũ aya angĩ next inyuĩ kĩoro kĩao nĩ gĩthũku marahũthĩra gĩkĩ tũkĩrana basi rĩu twerwo ũguo nĩgetha arũme erĩ matũkore hwaĩ-inĩ nĩkĩo twerwo tũtikahinge mũrango no ona ndaiga ũguo no ndĩracoka ngera Ngai niĩ ta makĩndio nawe kana gũgũthiĩte gũgũthiĩ ngĩmenyaga we nowe ũndehire na tũgĩgĩcagũra mũndũ gĩtanda yake tũgĩikara kĩndũ tuge nĩ thinacaranga thaa 11 rĩ nĩngĩigua ndachumwo haha ngĩmenya basi nĩ maingĩra rĩu na ngĩhahũka kumbe rĩu nĩ camp boss ũyũ woka supervisor ũyũ woka gũtwĩra nani arĩ camp boss nĩ supervisor no rĩu nĩwe wa camp kũu twaikaraga agĩtwĩra nĩ ndathiĩ wĩra inyuĩ etererai no arĩ mũhiki etererai nĩ mũgũka kuoywo kĩndũ thaa 2 mũkaheo uniform nacio gĩthira o rĩu ningĩ ndakomakoma kĩndũ thaa 1 rĩ ngĩiguo ngĩ ningĩ wachumwo haha rĩu hakiri tondũ nĩ cikirikire kwĩna ũndũ rĩngĩ ũndũ mũru ngĩciria nĩyo ningĩ moka ngĩigua na ũcio nake arĩ mũ Uganda ũcio atũreheire breakfast aitwa nĩ tũrarĩtwo kwĩna Kenyans atatũ megũka na ndathiĩ off ngũmũrehagĩra breakfast na tũtiuma kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ tũtikĩndũ tũragĩkuĩte gĩa kũrĩa na gũkũ nĩigua nĩ mũndũ ũrerugĩra agĩtũtigĩra breakfast na agĩtwĩra nyathiĩ rĩu kĩndũ thaa 2 3 nĩguo rĩu camp boss rĩu ũcio mũtumia mwene rĩu ũrĩa rĩu yanĩroraga rĩu icio ciothe agĩũka agĩtwĩra wĩkĩra iguo tũthiĩ rĩu ndĩmũtware supermarket twĩ kũrĩa airport nĩ twahetwo mũndũ 100 dirham cia kũu nĩcio rĩu twatwarwo supermarket tũkagũra indo tũkĩgeragĩrio kũrĩa tũkũheo uniform twekĩra rĩu tũkuo twa moko mang'ere tũkĩrwo mũtingĩthiĩ mũhano ũhumbĩrai tũgĩkĩhumbĩra na tũgĩgĩthiĩ tũkĩgũra indo na tũkĩheo uniform na rĩu tũkĩambia mũtũrĩre wa kũu mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo tũgũkoroka rĩu tũthiĩ wĩra kũrĩa rĩu tũragĩthiĩ kũndũ tũrathiĩ na ithaa igima no nĩ tũhetwo transport twakinya rĩ tũkĩrũgama rĩu hau tweterere supervisor oke tũrũgamĩte hau rĩ supervisor ũmwe agĩũka agĩcagũra aciarĩ ngĩwiga I have made my best the best choice ngĩrigwo nĩ ndirĩ best gĩtondũ akĩoya aciarĩ niĩ ndatigwo no kiugo itariganagĩrwo nĩ yakwĩra Ngai nĩwe ndĩ nawe ona acio mathi marĩ rĩu nacio nĩmekomanĩria tondũ mathi side imwe marĩ erĩ nĩ thibitarĩ twaritwo thibitarĩ yarĩ nene nĩ ta hakuhĩ mũingĩ ĩno yothe rĩu nacio matwarwo kĩmwena kĩrĩa matwarwo no hwaĩ-inĩ tũrĩcemanio haha nĩgetha rĩu tũingĩre ngari na nĩ gagĩũka ga supervisor kamwe gakĩnjĩra tũgĩgĩtwarana nako gakĩnjũria wĩtagwo atĩa ngĩgĩkera kĩnjĩra twathiĩ ũrĩa ngĩndwara icio ndũgĩikara na ndwara
tugikiambata twakinya riu kwa mwana ndatwarirwo ri gutire mu Africa ono mwe ni ndi wiki riu marakorora magatheka agiru no ria mararia ri mutirashika githungu ni moi riu kuti ukona hard time urakira handu wi wiki ugu nginya kwaria ni thina andu aya ni marakiaria kimwe no ni no ndera Ngai no kunduhirira ndareho mwana ndi wiki gutiramakania mathire na kuria ni ndi guku ndi wiki no ndire wiki tondu ndi nawe ega supervisor kau eka kinyonia kijiro etagwo ngania aya mekaga uu murikaga uu no na ngigitigwo kairi tukandatigirwo githungu ni koi kwari na anake eri na iritu mwe na runani wa kiri eri riu ni hard time yakwa ni guikara ku na andu ni urahura mbica ru mutiraneria no witirwo guo kana wirwo kamunye kuga come go to gakithinde kaimethwa ta ng'ombe tondu ni ndikirwo ndiracikora ndirero ria mbere twambire kwirwo ni guthambia to kwari thibitari riu gakiwa twarugamia gitirori kiu gia gubanga indo ri gakiwa gloves ko karekira Ngai henya ni muira njikire glove etuke ni aingira ri karekirie guthambia rumu tuthiete rumu eno engi ndirekire igitarukaga munyakari kenjuge ni Ngai tondu ndikuga niko nikani understand ri riu ndaciikira ndigutinda ngiruta ituthie rumu iyo engi tondu ona citikiri na giko niku hura uguo karorete kana kungi gakarora ni kwega gakaima twathie nguru na Ngai ndigugitinda ngiruta tondu ngikaiga njikire ningi tuthie iyo engi ri ekurikia no itari ndirekira tugikiruta thiku cigano na ku thibitari uguo gituka ru ni ndigucoka guthambia ni gutumwo ndi tumagwo tuge nta message agwatumwo mwena uria mwena uyu ungi uguo na ndirathi na mbere na gukuririkania undu uria wothe waragio guku kwa Njahu Galaxies ni ageni aria twitite ukoragwo wi murugamo wa mundu ucio twitite nigetha oke we mwenyewe ngoro yake tu einuke ihonu andu amwe ni moka marwarite muno na tukwenda kugatha Ngai ni tondu guku kuri andu nginya mahoneire miri yao o iguru ria kwiiturura ndukae gukira na kaundu karia wonaga ungiiturura ungikaria no uteithike na njokerie ngatho aria othe moyaga ikinya ria kwariria andu aria twoka nao guku mitambo-ini ya Njahu Galaxies na njokerie ngatho aria othe manyitanira na ithue gupartner na ithue kurugama na wira uyu wa mwathani Ngai witu aromurathima karibuni sana no rigirikane namba ya thimu ni 0704 774 774 0704 774 774 thank you muno nigia tumirwo mwena uria gutumitwo gacoka uria nyuma tondu ndiramenyania maraundi maku ni arafu ni ndirikanaga ndathio uguo ku thibitari ri henasi ndageithirie maita 5 muthenya umwe andu ani mahanaine othe uniform mena cihanaine iratu ni ihanaine njuire ni ihanaine wamenyire ati abamugeithia maita 5 ndathie riu ndacokire kuhura raundi moko othe ri ndamakora haria mari othe ri nigu ndaroranirie wega ngiona ngugeithagio ria riu tuguthiaga twathi koneyo athi uguo tugacemania kone ingi na ni twere tukamuria good morning uthekete tiuge good morning ya kawaida usimairite riu arikiria no ri tera mwira ri good morning kila wamona kama good morning usimairite uthekete githithi riu ndakigehera kone yo riu wacemania kone eno engi ukiumira kone eno ninjo gacemania nake na ha ukumwira ni were tondu kana hetuke mundu ona ke ngucio rigirwo kari wa ngoma good morning smiling afuru muno guna kugura mugeithia ukirikia kuga morning ri githithi nyocokirie kia wira good morning bas soketie sura ya wira niguo ucio niguo watho ni ucio niguo watho no nginyo ugeithania utheketie githithi aru nugo ndacokire ngirora ngiona kumbe uyu niwe ngugeithagia maita mau mothe riu raia kumamaka na njuire tondu uniform ndungirora ni ihanaine kabaji no no gikarora ritwa ringi haraihu mwacemania bio na ebice ciaku nganda githire gugikimenyera na ona tukebia kumenyera na kindu twahingicanaga nao muno ni kuria kahora tondu mararia ndagika onye kuigiro irio hau ndagika 2 nyanini ri riu ni ndikimenyerete ni kuria yani ona konyo akigaria kuhika ni ndio kuria kana ihenya no supervisor akeni understand nyoka gakero Jacinta ena kahora muno akero try to understand her ni kunyitana
ngera ngai hau niwe warua no waria nietinie tugigithio ugu tukimenyeranaga tugishikanaga na wega na ni njokagiria ngai ngatho supervisor ucio akirwo ku niwe wari supervisor uria muru muno na ni niwe wari my best supervisor to no anyani understandire nginya hakinyete handu andu maigage twindugu nyana ni understand kahora kumendaga mundu reka bio no igwa gloves ni ndirekira akiruya kiuma rumu ne tuthiete no wengi no nyakithije gu akini understand arafu ngiona ni mendete riri kuheo gitio kamundu kau ni kanini no riri mwacemani wakoria good morning sir kiu ni kiiganu kana gakwira Jacinta do this and this we mwire akisa will do bas uguo tu kumwetha tu sayo no nyaona na ringi ni kanini gugukira ni kona no wakahe gitio twigithio gu na tukimenyana biu ni njugaga haria hatumaga nyone message yakwa ya guthii Dubai ndionaga ta ndagirite mbeca nyonaga ta ndatumitwo ni muiritu ngitwacemani muiritu twathie nake ri umwe pole gwake soso nyakuire na akiinuka twakura twatwarirwo kwa mbere tikuo twarikiire andu maikara ku mugicenja cenjagio muthenya umwe ri tugicenjio no runywe mugikuyu tugitiga mujaruo guku tugitwarwo hangi hari kungio kwario ku no hatiari hanene mutoni handu twathire ti hanene muno twatwarwo ku no twatiga mujaruo kuria tugiuka twakinya ku tukirigwo guku niko twareho tukirira muthenya ucio mutumia ucio akiuga mutiguthie muguikara guku rucio camp boss ningumuhuruta ciana ciakwa to no atwareho kundu tutoi tukihurira camp boss muthuri ari gurukamagirira icio camp boss ciothe agiuka agituria niki murahurira thimu mukiriraga tukimugi tutirenda guku agituria kau ni kaundu kanini muno ngugaga ona ni mundu wakua yani ahari ta don't care no ni njokagia ngigato nake muno nyatunyitire wega muno na andu maiguaga nyurahurira mundu ucio thimu makainaina no ithu nyokire na gituthikiriria na gitwira tukimwira nafu tukimwa tutikwenda rumu ya ganda me haro muno na manegene magituria murenda rumu iriku tukimwira rumu ya andu angi othe either ni Philippines kana Nepal agitutwara rumu ya Nepal twakinya no ni maigite matigo twenda ku to marecia turi aganda na ganda ku ni ani moikaine methogo tukimera ciu turi ya Kenya tugikaribishwo within mieri ganona ri uyu rutwari nake ri soso wake pass unwa no ginya inuke ero sonya pass ri ngimwira no cio nyarerire muno ginya gituma ndiri unwa na mundu muhana tari sister yaku nyero kiundu takiwe kunene muno soso wao no waita mamu wao ugu ikinya ne kuinuka ri na ruo ruru ngimwira twa kinya ku camp town ni ithu twerugagira bathiaru mukaheo gitanda na ni nyumu kuigira ngimwira andu hau tigwo guku mucie wi wiki ni tuthie wira-ini kuuririra riraga hani tondu kurira yasino nginya urire no kuuririraga hani ni ukoerera wira no matigwo guku ukurira hakuhi urware tondu wi wiki riu nyu ukona matarania maingi muno so the best thing ni tuthie aiki haria tugithie hoini twinuka twaruga twageria kumwariria akaria na kono kurumaruma na ikinya hindi yake ya kuinuka tugitigana twena ruo runene muno yani nita mutwikire sisters no gutigana banyathie nyagiukire au karu after 1 week ri mujaru atwatigite kuria ringireherwo nona ruo ka tondu no ni mukenya guku broti no twatwarwo bangaru no twatwarwo no ni mukenya ugituka ego karumu ino ya Kenya no ririkana muritu nya gukwirite twacemanitie nake office yo guku Kenya okite na kiherehere kirwo ni riu nyoka na kiherehere yake guku Philippines ni maretwo matirenda kiherehere uria mujaru uria wateithirie kumwira pangara tigana naya wetikie ngai waku aya ni mwacemania twacemani to twathie nake na twatwaro kundu kumwe kuria kwa mbere no ru ni twamutiga kuria ithue twoka guku na mugikuyu no ru mugikuyu inukio ri unyacoka ndareherwo tondu kuria nake wiki mu Kenya ugituika oke kwi mu Kenya mwenzake okaru karumu iyo ri ugituika akiingira nukio ndaru rimwe ni siri kamwe yabo akiingira munya murango acemania no arahetukana mundu na kiande nginya makiuga ndego ikara rumu iyo ngimera akora ni ndina Kenya guikara tondu joe ni hakorugira ngainya kumuhoreria na ngimwira ngani akona ni twina I know ngainya gukuhoreria uguo cool no utige kwaragia muno agiuka ru tugikara twaikara ri makiambia thogo tha cio thorona ni mamenana na uyu ngimwira ngania ru hakinya ri tageria gu cool down ni we ngai kijira we utiga utidokija maundu mau ru ni maringanage na ni girete ngimwira kai kweherera mundu ahetuke thina wiha kundu ta guku mundu ndagwitwa kirimu muikaranie na ruto we ukite gwetha mbeca ciaku tugikara o thogo-ini icio muthenya umwe ri heindo twatumaga
twarikia gucirikania ri ngimuria umeziombea umezifunika na damu ya Yesu akijira yani we muturire waku kila kitu uwe Ngai na kwihoka mwathani na kwihoka Ngai na guthio kigwetaga ka point gothe kana ni ngari waingira wacuka thengiu Ngai tondu no itika wainda ngari uguo yathie wakinya guikara wihokete Ngai muturire waku kwihoka Ngai na niwe wagukuire niwe riu ukinyite guku kwa Renga no tuthiete kwihoka Ngai no ariria muiritu mahinda me mothe na ngimwira wenda wega tiga kwaragia muno igeragia kwihe time naku na Ngai waku nigetha akuhuthirira renda kana hote kuhota gwikarania na andu aya na tugikinya riu haha ngukwiraga turatuma indo ngimwiria indo ciaku ni citakacira na thakame ya Jesu agikira akamba ikire ndekigira kijira twani na tabiikire ruo tumwa andu mwaragiro tau ni twaragio kona nyeimanja makora makihandana na andu house kini namura githi ndikurio tigane na andu aya ndina kwira mumenane geithagia mundu no ugacoka ukeherera no tiga gutindirira oho na within wiki imwe handa muria kanya takasaido na thakame ya Jesu ri ni ndonaga nyoka gari mwe hau gitandaini yakwa eno ndenda kunja no ndare kunjira muthenya umwe ri ayuka kinjira muthirira guikarira haha itwaranirie ngimwone sawa karibu akijira ni hena kiurira gukuria haria unjirire utakasire indo ciaku na thakame ya Jesu ri damu ya Yesu litoa wapi kitheka ngimuria shwari wewe unafikiria damu ya Yesu inaweza kuwa nilitoa wapi ama niliekewa kachupa na nani mujaru uroria damu ya Yesu ulitoa wapi nilitoa wapi ulitakasa nao vitu ulitoa wapi ngiambanu ni ndambire gutheka tondu kuri gukiuria kiria njuria ngimuria shwari thakame ya Jesu ungiruta we uracia ingiruta ku ete gode na onaga sufa hakite ngugaire ngimwira thakame ya Jesu ni kumwitikia ni akwire mutharabaini ni undu wa mehia maku nigetha arutage wira na umihuthirage haria hothe urathie no gwitikia tu Jesu Kristo ni akwire mutharabaini undu wa mehia maku akijani no nyende kumenya uguo tukiambania riu o every jioni twainuka no nginya riu tambe tuthane kamucemanio twaranirie nake amenye thakame no ya Jesu kuria yumaga na niki gituma mundu tha ciothe amihuthire tu ngari ni rimwe ri ngari ku rimwe ithiaga nginya ugetigira ta cia mira riu ni ngiathira handu hana tayari hingo ndetanaga Jesus akajusikia ibuku kitadio jina imuria kwa nini igikigwa guo atia gutanja na niwe udongoragia kuria guthe thia alafu before twakinya uguo ri angiarotire nyoka akanjira Jacinta nimehota hivi na hivi na ni ndamerete ndemuhonoku alafu sorry he andu ndigire twakinya uguo ri ni no akigwa ndakwirite miaka 13 ndire mundu njaragia nake ayaru makinya ni boyfriend kumahurira thimu babe nilifika salama ni ngoria mwathani Ngai ni ndio wiki uguo nginya rimwe Ngai oithia thimu ngagitwa ni babe ndirake nawo hindi ndaria na mami Ngai manja matige kuona kari ng'ombe okire guku nginya thimu ndikihuragirwo kana ndiaragia alafu ruona yani uri aru makiariria othe ona we yugithia babe bas ukaimanja riu wagithi kwa jana wathi kwa babe wathi kwa na mami toni niwe ngikiuga niwe ingikihurira mathaa mau mothe riu mwire tu uyu uri ni nda ona makiria maundu mangeni mangoraga na Bible yakwa hau makiana story musene wao boyfriend atame kasirika keke ni maragora na Bible ya kaje na weje sin kai boyfriend yako akoragwo ku umwana akwa akoragwo US riu mathaa mara twaragia tutiaragia ri muguri ngimwaragia ndikumonithia ndiri asa US tondu mona ndire mundu ndaciana ke story yako kana gitumi ni giki riu yaro tanyokaga angionire kaundu okaga ihenya Jacinta hivi na hivi nimehota hivi na hivi ni ndio kuria Ngai aheaga ufunuo ni ngumwira kiroto kiu kuria gikumite kana meaning yani ukagaria ku meaning ukona ni wa mutariria muthenya umwe ri kuni ni kuo Dubai twakinya rikuo ndaririo ni ngunguni ni ndario ni ngunguni Bible inire Bible rigi mundu agikomanya kumigira hau kihoya muthenya mwandorire Ngai ona we itheru ciwari ngunguni guku ri Bible ihurite ngunguni runa ria wakiigire hagithi gukiuma ciothe igatigwo mwini kana ige kuria rumu yo kituge ni twarirwo ni ngunguni wega nginya maciko konaga ni macenjetie mena kara tudoti twa black ona ciagaria kuria ikwiriire ni tondu bado no nyoraciona na wakoma nini kwigarura hanini uguo na cihurite ku ngwiciria guku tukitwaro rumu yo ria Ngai mambite kumehurwo ndawa no stiagikuire
ndirikana muthenya mwe ndi supermarket ndina gakuo ga cream ngiuria spray ri haha uguo ri madonye kigunguni kinene kiambatite uguo ndiru no ri uragikwendia spray dake na kigunguni githiete uguo nigikira kiangiuga ni haku we uri ukwenda gutua nuguo gutua na kuria riu Dubai ni riu ku tu supermarket koguo no merago ni mabururi mataringi uguo kuri ona ngunguni ni kudoneire ngunguni tona Kenya ndikire ndaciona ndona ngunguni ndacioneire ku haya riu tucoke haria tuma ha muiritu ngikiambia riu kumwiraga wa mbere ngienda Ngai umenye thakame yake na umenye uria ukuhuthira no nginya winyihie uratinda ukibicana na andu guku tamba wige kando tamba ugiage time weru time yaku nene ugia we waragia na Ngai onako no ukimugui ndagika nini ri urakoma no maigida mangi maigi ukoragwo mabicana guku mara waigwa no wanoga haha wiru mwe ni wengi tondu twakimenyanire na undu no guthi kumacera rumu icio ingi ta wihe time yaku na Ngai waku geria kumwira onake akuhe ufunuo wa kumenya we nu na waikara uguo ukumenya na umenye thakame yo uranjuria ndutite kuona nyu kumenya kuria yumaga nigetha uhote kumihũthiraga akiambia kinjeru ni ndenda kunyenyekea tutwarane unjire uria guthiaga na uria guthia na mbere miritu wakwa tukiambania hau tukaragia ngamwira guikaragwo arafu ari na guoya tugithie supermarket muthenya umwe kugura indo ri icio cia gutuma ri tukigura rutu indo twa ciana ri ngiona ro indo twa kana kanini na gake gatiari kanini uguo ngimuri ici ni ciao kinjira mi maundu mangi nyindie ndautinda ngiaria akinjira ni ka mamu wao mamu ena kana kanini gukira gake ngimuca ta kiundu wa kuhitha runo no ngitikia Jesu ucio na thakame yake maundu ta matingi kugiaga tondu themo wetikia gutiri undu uri ona gatando marona riu uretigira andu nimekuona mwina kana kanini wagu ni witire ni kaburatha gaku no ti kugiaga naguo ya ati riu mbere nya andu ndungiaria undu ta ucio no ta wirekererie Ngai wone gutiri undu gakugia ona korwo nduri hari uri kana nduri kinyirikite uria kwagiriire ri no nduri hindi wakona stress ciraguthumbura muturire-ini waku akijira ni fundithia ngimwani ti gufundithia ukihoera Ngai akuhe ufunuo onawe no akuhuthire uguo na kwaririe fata ni kuhe time ya kwaranagiria nake ukamwira Ngai ndenda gukumenya ndenda gugutungata ngumenye tu Ngai uria wendaga mundu aikare ni twaragio uguo ndagika cigana ona akaimanja aimanja ngaigua kiundu kiranjira tauma ngamukora akiaria na andu na hau anyona akaiga wacha nirudi ndani kama ni ndina kugiria kira githini na kuri kiambia gugucaithia tondu twaria na ndakwira ugerie kunyenyekea thiini wa Ngai nigetha kuhuthira uria kwenda na tukiambania wega we arafu kuuri kuiritu ingi ni lesbian nyuko nona mwitu nyoka kuhimbirie na guchumu riu ndike guchumu kana haha we ugagiciria ni gukweruka mu tani kairitu o tuingira ngari yekaga uguo ni ruga bageci tondu ni tukiria geni ri ni welcome kana ni welcome okay gigacoka kugundua uria karenda ri ngira mwire tu twinake ni ndikumwira na kanua tutikamenane no taru ndenda gukonia uria Ngai athia akirutaga wira uyu musiana hata kuona ni hag tena akijurio gwika atia ngimadi undu gwika gwiro Ngai wakwa anitenganishe nake undu ataya kumenya tutinamenana no Ngai niwe ngwira anjehererie utoni ndiri wa kirathi kiu kairetu okaingira bathiri gera Ngai baba ndirakwirire ni ndakanguhiririe muthenya ucio mwe guo kira kini haga no ru ni tondu ingi ni marakihaga na be ureciria hakiri ciakwa ni ndecia no based no ni hakinyira handu ndona tondu nako kari no ria ngamako nako ri ngiona akati based kena guo kena ndia ciako na ngimenya na ngira Ngai ingirira gatimire kanguhiririe ringi miritu mo uria ngukwirite kuria before twakinya uguo tureheire breakfast ri nyokire gitwika murata wakwa muno to guko twathamirio na kiathamirio na guku na ucio gigithira uguo muthenya ungiri tondu ndakire na kindu mwana kio nie ngimukora hau ndikugite ria mbere ria ndamenyire ri ndari kindu ona ki ona ndathire gucera gwake ni ndakorire kimaturesi ti matres ni he matres ngiwa ni matres ndakorire kimatres ni kia komaga nakio hau